Ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩnanagio NADCO na ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩhuhũkanio o rĩngĩ thutha wa igoti inene rĩa Kiambu kũhetũkĩra mũcirithania Dora Chepkwony kũrũgamia ũkinyanĩria wa riboti ĩno. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Francis Mũrũthi Ndegwa igoti rĩathĩte spika a mbunge cierĩ matikae gwĩtia cikaro o ciothe cia kwarĩrĩria kũhetũkia kana kũiguanĩra kana kũmba ndundu o yothe ya gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ta ũrĩa riboti ya NADCO yendekithĩtie. Akĩiguanĩra na ihoya rĩa Francis Mũrũthi Ndegwa, mũcirithania Dora Chepkwony athĩte maspika a mbunge cierĩ matikae kũrutithia wĩra gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya NADCO kĩrĩa kĩandĩkithĩtie gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gĩthũrimwo. Oho karani a mbunge cierĩ nĩ marutĩirwo watho matikae kũrutithia wĩra gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya NADCO. Francis Mũrũthi Ndegwa erĩte igoti nĩguo gũthingata kĩhoto nĩ kwagĩrĩire watho ũrutwo wa kũgiria mbunge cierĩ kũhetũkia gĩcunjĩ gĩa kerĩ mũrango wa 203 nginya 263 kĩa riboti ya NADCO ihoya rĩrĩa igoti rĩiguanĩire narĩo. Francis Mũrũthi Ndegwa erĩte igoti NADCO gũkinyia riboti yao mbunge-inĩ ũrĩa ĩrĩ nĩ kwagarara watho kuona yandĩkithĩtie gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gĩthũrimwo nja wa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gatiba-inĩ. Hamwe na ũguo Francis Mũrũthi Ndegwa aririkanĩte igoti inene atĩ igoti itũgĩru norĩo rĩrĩ na rũtha rwa gũthikĩrĩria na gũtuithania macira makonainie na gĩthurano kĩa president na itua rĩarĩo nĩ rĩa mũthia. Mũrũthi ongereire ũthũrimi o wothe ihinda-inĩ rĩrĩ ndũngĩcenjia kana ũgarũre itua rĩa igoti itũgĩru. Francis Mũrũthi Ndegwa arerĩte igoti inene akorwo mateta make matikuoywo ta ũndũ wa gũtangĩkĩrwo na ihenya maũndũ ma gĩgatiba marĩa magararĩtwo maya kwaga gwetherwo kĩhonia. Riboti ya NADCO yaya kuoya mwerekera wa riboti ya BBI ĩrĩa yateanĩirio nĩ igoti thutha wa mabirioni ma mbeca cia mũingĩ kwanangwo nĩ kamĩtĩ ĩyo na thutha ũcio riboti yao ya BBI ĩgĩikio nja nĩ igoti. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.